kiumia giki tabarĩra-inĩ ya wanaruona. Etekera ngũnyite ogeni tabarĩra-inĩ ya wanaruona. Gũkũ nĩkuo tũrĩkoragwo tũgĩkũrehera ng'ano cia andũ matiganĩte akuma kũndũ gũtiganĩte. Ũyũ rĩ ati athire agĩkora karugiri handũ gatigarĩte akĩnyitĩra karugiri akiona one muci akiambia kuga nisaidie family ranjira marora mai marĩa meho rĩ makona matingĩhota kuma kũmuokoa so makiririe ũguo metereire mai mahwa rĩ nĩguo mamunyitire guoko makimugucia makimuingĩria nyũmba na nyũmba ĩno maingĩrĩte rĩ nĩ Ngai wa mĩhonokire turona yahonokirio nĩ ũndũ wa mwana ũyũ to nyũmba icio ingĩ ciothe surrounding nĩ ciathire. Niĩ ngĩona rĩu gĩkuo ngĩona rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ gũkua. Niĩ ngĩra Ngai akorwo Ngai gĩakwa nĩ gĩkinyĩte rĩ ũkĩhurũkie na thayũ ũreke ngue na thayũ tondũ rĩu niĩ ndonire o gĩkuo hatirĩ ũndũ ũngĩ tondũ rĩu nĩ humbĩrĩtwo nĩ maĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Matirĩ marahota gwĩtĩkia maũndũ marĩa mekĩkire na andũ angĩ onokorwo nĩ maretĩkia rĩ nĩ maratoguo mũtungatĩri uga nĩ maraga toro ũguo nĩ tũrabatara nginya counseling ĩrĩa ĩngĩthiĩ kahinda karaya. Na rĩrĩa twerekereria rĩ na nĩ ngwenda kwĩra andũ a Maĩ Mahiũ na kwĩ amwe moĩ twanathiĩ thabarĩ nao ta arĩa mahotire gũ survive post election violence. Rĩrĩa werekereria ona ndũmenyaga ũteithio umaga naku no nĩ wambagĩrĩria gũka no kwĩrekereria kũu karo nĩkuo gũkorwo kwĩ hinya mũno. Na hau niho tugaga atiriri andũ aya nĩ mabangĩirwo kũheo ũtarani ũrĩa wagĩrĩire. Nyitanĩra na Karo wa Njenga kiumia tukĩrugũria tabarĩra ya wanaruona o gũkũ gwa ceceni ya Ithaga TV thome wa Mũgĩkũyũ.